Kugekinya atenie maito dare mohiku nie ne dashiaro demo jakamoyo kuria keu nikwenda gucokeria onie gitau wangawa madhu muithiege ni wabare ajana ni duganite na kundu kuingi muno ado magita ciana cia mwiretu uri utari muhikwe Aisha Kamoyo onacio ciana cia airetu aria matari ahiku makiita Aisha Kamoyo nie niguona ati riri ni ihinda ria andu aria twitaga a muhiriga wa agaciku ni tondu nio thimi nio ene ruthiomi mokire mahuthire na moe kirathimo kiao gia kimerera ni tondu andu aya thini wa kimerera kiao ri metagwo thimi athimi ni tondu wa ukoro moe guthioma Isha ni kuga kihumo kia uguo ni kuga mundu uria witagwo Muisha Kamoyo ri ni mundu umanite na kihumo kia muiretu uria warigirie thini wa ciari wa awa kigotho gikuyu na maito mobi uguo ni kuga wa moyo niwe warigia na niwe wa moyo na nowe wa jogo riu ri mundu ucio agagitwo Muisha Kamoyo rwiruri rwa kuga ati ni wa kihumo kia wa moyo riu mundu ucio angikorwo weti wa kihumo kia wa moyo ri uguo ni kuga ati gutire hindi ungimwitania na wa moyo tondu gutire handu orona hamwe mahutanitie na wa moyo no nyina ni ekire giko kiringaine na kia wa moyo na kio ni gia kwaga kuhika na akimuciara na ihu ritagwo ria riko ona kana hihi nyina akiremwo ni kunyita kihiko giake agicoka etagicokio mucii wa gukawe na riu ri mundu uyu wacoka na nyina ri mundu uyu waciarwo ni nyina na nyina ndanahika ri ni wa muhiriga uriku ni wega kumenya ati mwana ucio waciarwo ni muiretu uria wacoka nyina oima kihiko-ini ona kana mwana uria waciarwo ni nyina na nyina ndari muhiku ni wa muhiriga wa muthuri uria wahirire nyina ihu kana uria wahikitie nyina ihu na nikio thiini wa ugikuyu tugiaga na igongona ria gukura mwana ucio nigetha atuithanio na uria wahirite nyina ihu acoke angikorwo ihu riu riari ria riko kuhatwo miruru na gucoke gukinyukio ikinya riu ringi ria keri ria gutigirira ati mwana uyu ni aheo muhiriga ni mamawe muhiriga wa gukawe na ni wega kuhuthira ciugo ici tuge ati mundu uria ukuhe mwana ucio muhiriga tiguka ni mama na gitumi ni tondu thiini wa unduire wa mugikuyu mundu wothe ni wa muhiriga wa gukawe noti wa muhiriga ni wa rika ria gukawe noti wa rika ria mamawe uguo ni kuga ungiciarwo na mburi ni gukaguo ugukorwo wi wa rika rimwe na mamaguo na
nduri hindi urikorwo muri arika rimwe na mama na gukaguo tondu gukaguo no waguciara na ugikuyu mundu wothe agireere gukorwo e warika ria gukawe agikorwo maituguo ni ahikite muri arika rimwe na gukaguo uri ociarite thoguo agikorwo maituguo ndahikite muri arika rimwe na gukaguo uria uciarite maituguo uguo ni kuga mundu ra waguciara ni mamaguo nigetha mukorwo muri arika rimwe na gukaguo uguo ri ugagiuka ukaheo muhiriga ukanyitithanio na muhiriga wa gukaguo na noguo muhiriga wa mamaguo na noguo muhiriga wa maituguo uguo ni kuga mwana uciaritwo ni muiritu utari muhiku aria twitaga na githungu single mothers makoragwo mari a muhiriga umwe na nyina wao na akoragwo e wa muhiriga umwe na nyina wao hindire aciarwo na mburi no ataciarĩtwo na mburi ni wa muhiriga wa uria wakomete na nyina na niwe wa muciarire koguo ni akoraga hindi imwe atekumenyeka muhiriga wake ni tondu nyina ndari etikira kuhithuria uria makomete nake nigetha amuciarire mwana ucio no mwana ucio ndari aretikirika gukorwo ari wa muhiriga wa gukawe tondu ndari araciarwo na mburi ni ingimuthaitha tu mwitikire mamama ona inyui muciaritwo na njiaro kana na njiarwa cia muthemba ucio mukurwo kuu mwaciaritwo muke muciarwo na mburi na nigetha mwitanio na muhiriga uria nowe umenyage nduri muica kamuyu tondu gutire handu muhutanitie na wa muyu na ni thayu. Aya,